kio kukura ashiria ee kwa hindo atuwalila ashiri nigeedho kirazimu todwa no kinyita hando ngona bigia aliva adhindole ee no ginya ee no ginya nikiru atuwalila ino pata kutura uru uraga mula nagia ura gira mamba we oho ikakati o aki umago ukosyo tono mwale manuano atuwalita tunyamuhuli ee nikiu kabilia uke maruma ee uke mwale kakamesi ila giyatea yes ee ee no ginya mukebe muki ura giyo thondiyo siyo ee nigeedha mukithode keo game ndo ukiona ini kana mambo yagiye kugate tondo hi ni mwagita kana kama na mutumio ucio ri leo titate le muthuri ate wabe muikare muikara age kana kama ugathie tena kwari maundu mari mega muno tena muvango akoragwo imukinyaniru yes titareu tena muvango ri akoragwo wi sawa mundu no wathia gakera ithe yaka mwana nuni kuria kwa mundu ugwitwo njungwari ni kugweka ide tu akanini gakenyonete ku ina ndona tukiunanira rithongo na tikoru wanyita ona ndo muthigithiete nginya nyimbo cia kinagwo rangithiru kukiona leo maundu macio makoragwo me sawa wanyita makoragwo me sawa na gatho wakura riu ri adiri odonge ogwa iga niguo niguo wanyita thogwo na muhiriga wanyu kambiriria ngi mihango na mivago na mivago na kidugeta kwa divorce was detested yes wanyita o maundu maria mekuo riu ri timo mari kuo mahinda macio asa timo mari kuo riu mama ni masejetie ma ni mothungu muingi utari na kuri ori na utaratuguna na utaratuteithia u contributed muno gutigirira kidugeta kwa family ni yathira kana family ni ciathira yes tene maundu kata makome sawa nyadeka gutwa rurigi eni na mutarikanitie na githindia kwirite ni hari nyanja yakiria ya bibi na nyanja ya makara pero bwana akirire okirio kuneo na wachokagia report andu aziari amwiritu makamenya mwana ore aratari ethaisi hile maudeza mazi wana matike kita lakia mirasi ya higweo diari uhorowa ati murara siya mwini muga atigana yes, kana heno odo ati na ukuge na adigano ethaisi by the way toke ya liyari ukiri adu eki no mozo ni maratho ndeka na maria matiura gite yes uwa mudoe kure na mozo ni matatu wa thiete we nini ikaleti kodo mutatu naka marasi ria nengu waka atirire kede ya liye entonu nengweta ni mwenye zera ilu ngu akirere na kuungike wote kona kiwasi ya ngeo nekari oki anda aliri ende toisi mwaka wa 1997 ni dee nindagura ndite kuria kahumbu mutumia ndagura ite kou na ngiracia no tuthia rikirie utho ni uriku ucio tona ndia ngigura ririe na ndia korirwo ndarikia uhoro wa mitire ndekitetia ndauneirwo tukireha na iguru ngiona nie ndia kunjuraga kiuga ni athie mwaka wa 2003 ri kibaki wa wathe ni oro uguo ri nie ngiuga atiriri Chegana ni chekatia. Ni chegana. Ngitigana nake. Ngiuga ikarie. Na nitwari na ciana igiri. Nake. Yes. Na rĩu rĩ kuma hau rĩ. Na githĩ ndiagĩthama. Nginyona kũrĩa ndaikara na ndacenjia biacara. Ndathiĩ Naikuru. Ĩtikuo rĩu ndakĩrandi. Ndathiĩ Naikuru rĩa ndathire Naikuru rĩ. Ngĩona mũhiki warĩ mwega mũno. Akuma kũrĩa Njoro. Mũhiki mwega. Yes. Akuma kũrĩa Njoro. Wetagwo Aisha Ageni. Ngĩhikia. Kauna kuwari. Kekewa asiali na nyomba itu. Nani majiri za tobe tulake odo niuriku. Odo niuri ya wambere. Ule wambere. Mama keje la tiriri. Nyambe hika niye. Odo niuri tuli ulaka okaho. Okahora. Totile tuwaraka. Eti mokuwe sio. Na yu toke ambere lia leo ninge. Na hivyo sio. Toke ya indo. Toke tuwaraku. Kwa wa hithi ya gani. Hithi ya kire indo siya kwa nere hile. Wanyita. Yes. Wa hithi ya gani tuwa zideka no guwari. Gishoka angeo na nere unirwa rizo ni mumadhai watu. Raka hawa otorida kia matinga. Na gishoka mthenyo mwa kenye akenu ma. Akenjiro na madhai ni mundu. Wanyita. Gora hanu hane kitha chua na iti mwole. Gimutikira madhai usio. Nonde tuwa lina kana kamwa. Otu kite. Ako ya kuyadu. Kuyadu maa dite. Kuyadu mazi dite. Kuyadu mazi dite. Odhali. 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 Wazi kume nyamuchi. Yes. Nogati kaka nyamuka. Kwa hata hizegi. Kwa hata maa dite mazi dite. Kwa hata mazi dite. Kumesimesi ya ikanona. Wazi kaka nyamuka. Kwa hata koke. Mudu kwa hata hizegi. Hata hizegi. Kudukona. Ya hata hizegi. Noda likagia ke.
Lethi. Lethi. Panyita. Rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ ũcio arakira ngeciria tiri nĩ wega rĩu athiĩ ũthoni ũrĩa wake abiũ. Tondũ rĩu o menake rĩ nĩ arona ta rĩu maigĩgwo rĩa. Nĩ maikaikarĩte nake. Maikaikarĩte. Na makamenyerana. Ĩ tondũ ona mena ciana ithano. Na makamenyerana. Yes. Thutha wa gũikara nake mĩaka ĩtanda mĩaka ikũmi na ĩna. Nĩ onete mũndũ ũyũ wake. Oigĩgwo rĩake. Oigĩgwo rĩake. Arĩa akũria atĩrĩrĩ. Haro. Wĩ mwega kata. Nĩ kwega ndirĩ na kaũru. Mũndũ mwĩtaga mũhĩndĩ wa exhauster nĩ ũmũĩ. Mũhĩndĩ mũrata wakwa mũno. Wĩna namba yake na njiguaga nĩ mũrata wa kĩgoci. Nĩ mũrata wakwa. Namba ndĩ nayo nĩ ngũgũikĩria. Ndũkĩnjikĩrie. Tondũ ndĩ na kaũndũ. Tondũ ndĩrecira mweri wena rĩ. Nĩ ngũthiĩ kũracĩria nyina wa ndũng'ũ. No rĩu rĩ. Mbere athiĩte kũmũracĩria rĩ. Ndĩna tũmaũndũ tũrahĩngĩca twa ũndũire. Kana ngĩgũikĩria ya kĩgoci tondũ nayo ndĩ nayo. Ũngĩka wega mũno. No ngĩamba mũhũrĩre ũmwe nĩ ngũmũhũrĩra. Ũmwe mũhũrĩre ũmwe nĩ ngũmũhũrĩra ĩ. Ũmwe nĩ ithe wa ndũng'ũ. Kana kũndũ ahanĩte mathĩgĩ maita matatũ. Ngera kĩgoci atĩrĩrĩ. Mũthuri. Mũthuri thai. Atĩrĩrĩ, baba wa imeri. Ndiĩ na ũruĩ. No nĩ ngwendaga kũrũngwo. Kũrĩa kahumbu rĩ. Kwĩ indo ciakwa ikoragwo kũu. Na kũrĩa Naikuru rĩ, mwena wa Njoro rĩ, kwĩ indo ciakwa ingĩ ciĩ kũu. Harĩa Kĩambundu Mbeeri rĩ, kwĩ indo ingĩ o ciakwa ciarĩtwo. Na rĩu rĩ, ndigĩthiĩte mũno ĩ, no hetwo indo ningĩ twĩ kũrĩa Ngong'u. Tũu tũtiakĩrĩtwo ingĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ mũthuri, tondũ mũtumia ũyũ ndĩnake nĩ ndĩrenda kũmũracĩria biũ rĩ, ngũrutia kũ? Mũthuri ũkĩũhoera kĩrĩra thimũ-inĩ. Ũkaigua kĩgoci ga kĩgera kĩara thimũ-inĩ. Ndeto ĩyo ndĩakĩimba. Ageta mocu. Oya mondo ya andũ tũgũthiĩ. Mocu ya mondo tũthiĩ. Ya andũ tũkarũngĩkĩrĩra. Mũtũrĩre ũkũgariũrĩte ũgakũgariũra eni nĩkoigua hangĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ rĩu nĩ mahĩngĩcanire tondũ tene gũtingĩonekire maũndũ ma mũthemba ta ũrĩkũ tocio gũtirĩ kũngĩatuĩkire in fact let me tell you one thing ũndũ warĩ mwega mũno wa mũgĩkũyũ atĩ ona kũngĩakinyire kata atĩ kĩũndũ kĩrĩa mũkaguo ekĩte kĩra waranti ndigano manyita gũtiakoragwo na ũndũ ta ũcio wamwakagĩra harĩa ngĩti-inĩ bara-inĩ barabara-inĩ akiuma akauma agakinya bara nĩ getha mwĩhĩtũkĩria angĩmwenda rĩ arabatara gũthiĩ na ngĩingĩra thome no nginya atinde akĩingĩra thome wanyita na akagĩrwo agakĩrwo mũrango wake ũrorete bara wanyita wenda gũcomokagega atĩa agacomoka agakinya bara tondũ mũgĩkũyũ nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no wakuna nĩ mũciarĩte ciana nake na no mũcokanu thĩ ndũkuona rĩu thikũ ici rĩ thikũ ici ona kiugo kĩrĩa gĩkoragwo kĩ igũrũ nĩ kĩu ndũkeringĩrĩrie mũndũ tene gũtiarĩ na kwĩringĩrĩria mũndũ andũ makoragwo mendanĩte na kwendana kũrĩa gũtarĩ na ũhoro wa rĩrĩ atĩ nĩkĩo ũraigĩrĩra metha-inĩ we nĩ ũkamenya kũrĩa wahika na kũrĩa ũragũrwo rĩ we wathiĩ ũtukũre wĩra kũu mwethe indo na mũrũmeguo mũikie moko tĩri-inĩ mwethe indo wanyita na Ngai nĩ ateithagia andũ no mekaga atĩa no macionaga na magatonga wanyita rĩu thaa ici gũtirĩ ũhoro wa wera gwatĩ njamba ndĩnyakagwo aca akorwo ndũrĩ na indo rĩ ũkĩhika rĩ tata wanyu arambaga kũũria atĩrĩ njĩni ndirakĩrega ĩ no rĩu rĩ wahika atĩa ndakĩhuka atĩa baba ithĩ tata ithĩ to ũrĩa mũndũ mũgĩthiaga mũgacemania na mũndũ mũkendana o ũrĩa mwendanaga no ũrĩa mũndũ mũthiaga mũgacemania na kũu ũguo mũkendana ndiĩ ndatuĩria gathuri kau gaku rĩ ndonie ta mũkũrĩa thĩna aca ndũĩ rĩu nĩ mwanake mũnini nĩ agũkorwo nĩ agwetha indo nĩ tũgwetha indo twĩ hamwe inyuĩ thai no ũririkane atĩrĩrĩ ona twĩna mamaguo no gwetha tũrehe tati ũgoe tata kaĩ wanjĩra ũguo gũkĩria mena mĩaka mĩrongo ĩtandatũ na marathiĩ mabuti ta
tene mambo ilikuwa sawa. Sawa kabisa. Yes. Sawa. Tene mahida marari ho. Mozongo atanoka. Maudu marari korago me sawa. Yes. Ginyo ogurandi. Wali very proper na mitaratarele agiri ile. Leku thaisi. Mudu agura kukulikana na anake ule maramu ila. Ale aitu ula leku. Eni nathuri matoe kerira. Matamenya matoe ruke haze. Kafatane kukona murati na kumanyue. Manyue agira murati na marigo ini. Agono. Na hodhi wada ize geno orasye na oleke na ugura riyomu za nyomu. Asyo baize vio nare kekuta ize guirele. Uyua katiri. Nui mudu agura kutanyi na ule anjina agure itu. Uyua kakori ya tiri ili. Ene okona mudu o ili kuyo wende akuria awa kirele yes nima ko nime kwenda kukinyira ugu ameru atiriri we muthuri ri agwire yali ne huko mo ya gone to lone riba eni azoka wakora magokona magura rio na ni ngura rio na ndio hiki wa mugi kuyu muthuri ya mwenda the comedian raga no dira kwa gemo the kia dare nyamoi kila ganye pesa auto yo dare nyamoi ora amaire zige iwa utia ngura rio aigereira matoharu akaigerera higo yes agachoke na guoko ee nena ena ruhonge ee aigete hau yes naini naini naigete hau poduria yago inidela okaiwe igatiriri ekomediani otsigo kono ya kuguraria aguraritie ku ee athari makoni meni mari akwerire meta gukubarabara ee na mundu wetagirwo ni mundu yes ee na ni mari hagia ee akurehia ee ukaigwa mera na tiriri we ugathie wiki uria we ukuhotai na akureheria ngirinya ee siakwa ni 15 we siakwa uria 25 uria 25 ee ukaigwa mwikania maundu mutari muona ee kiwa kana ni kio yo ee taiguru ee othe makoigwa maheana mukore ni thiri kana ni kireko ee ginyo ura tongoria atakio we patari kire nguo cia ugikuyu legire kiria ekire ngubia iria ithondekagwo na kiria na rwa rwa ngondu ee acoke athecererie miguu iria ya kiria haha ya hedgehog porcupine ya jege Bukoni mani mudheri. Ya mwishu kama hao kikuyo. Ago. Adere. Tukini nadu akuroki. Akuroku pio. Iko konale akuyo ya mwishu karina mwishu ya akuyo ya mwishu ya mwishu. Na wani urama kinyanyama ni usiwe na maritu. Wani usiwe. Ukari kuwele. Hira kia dunu wati nilia kiyade. Na wadhiru koni mani na kou. Ekuile. Odeuri. Aroni matiye weka maundu oro uguo. Aroni matiye weka maundu oro uguo. Tondu magokona mangi ni magokona very serious. Yes, especially gutini ya kiade. Mwagi gukoro mohoete kirira. Na tondu thuri akoya na kirira mari okuo ri. Yes. Mari okuo ri. Ti akuigwa we na ihenya. Uka kahora. Wabe omenye ni kiki wathie gwika. Ni ati urathie gwika. Ti mburi we uretira andu nyama. Wanyita? Tuse uka ena mundu urera uranengera kahi higo. Akera ge atiriri. Nyita higo ya simukari na tuhitu tura mirata twaku. Tura mura gamburi nacio. Thuri yake makira meroreire. Ana ngi matikona kuru. Nikikiu. Nikikirathi na mbere. Rwendu atiri tanjira atiriri. Aiko arutira kya na umoja ri. Nikimute kurithio kou. Umoja. Ikora regra ke. Uthi gero mutangi. Athiri ngi muthuri wa kuria kiuria. Muthuri hana tari aramenya uria kurathi na mbere ri. Wekire obire guka kuhangania na kyo ni muratina. Kwa na girathi heta ithatu niguo cemwiri hanyita heta ithatu mugacoka riu haha hena comedian amurengithie kiande akamba gutigana na rwimbo akaina nikio gukuraciria kaina ruothe egirite gituku natige tuku sati
Kita sati jauh gikoyo. Na ma, Tiba adi na adi dali horo ake. Dali horo a James White itu. Muka rekai. Dari komedi. Aku ada gak joku. Gak joku. Le joku ada ya. Aku ini. Yes. Pada wani me aku ada lili. Dia aku nyisi dani ya maudoro uguo. Hoya kirira. Yes. Ayani maleo kukutire kudu madhite. Vea vea. Papa gue kata, apa ho yang kira keu? Wanita, toru na oku he? Oh ni meni Maria meku. Toru oku deh yo giri si aku idano. Yes. Oh nak naik kombi? 10,000. Yes. No no lagi gua modu lagi kata, ura wa aku lehera modu sio. Mara una nanake. Na aku lehera komedian. Modu tak kuera. Kira an igogona nu dua kadri kota nu wa aku magi deka. Eni? Kaya lehanya ma. Oka gue iga. En Nyameno, toya nyameo iguru mudu gwitwa ngania. Iguru. Kaya eyo niyo eta go havaya. No aruro kona nruhoke. Dekal kala libogo. Te ha dado mide niyo wa jama. A ver si asi do meira YouTube. Asi ha korora korea. O kona mala megere do YouTube ine magma. Makofurari. Asi do meira YouTube ko ni gwaroreire. Mau ikarin dah, mau ikarin dah, mau kora. Wait, dia latak. Mau ke kurari aku. Aduh, lima kali mau bagi karana lagi ya. Ni mo tuju sokai oleh kerja tu gay kau ganer dia kereka vegan ori uri. Nahir tu hehi ko. Dia tu nahir tu hehi ko. Dia mana makai sama iki mono. Aku kau tak kira kira ada lagi aku. Gue le. Ada macam dia mau tu mamu. Oka jugrui kau ni orang kini jamu dia. Ii oka jugrui kau itu Aisha. Yes. Itu orang mau tu malay tu Malaysia mana dia nama. Kalau kita kau anak tu sih nama. Tukar dia gue kira harap siapa virus siapa vital itu kali buat gue kata nama. Ii. Mujur mujur tu kau ikhya moko. Yes. Nudo awa anosi ya duma la aluta. Kwa nama tiga hitha akoba hitha hii. Loke tuwe kore nyita gado watu tuwe kete na kukwa garutisi ya umoja te istiradi. Ato wenu uko dakta amba kukona mother magura rigyo. Kuhwene wele uokora kuhweko. Iii. Na kutile modu we polisi ya kusieha. Iii. Kutile heri ya. Kutile modu uko we. Kutile modu uko we. Waluka waka uka adhuli thai. Sano ya. Utile mono era waira. Eh. Wa bori aku. Yes. Utile. Eh. Mona kwa daro ya. Eh kwa kira kwa ni ma kira na na ni akanitha rege du ya mwene akanitha. Eh. Eh. Kwa mudhi wa PC ya iga no kai. Na to tete kanithi na maundu maya. Eh. Ohua he ana higo icio ri. Ai aga higo di itire ya woni to he. Higo di no na ta ya na wega. Na ige to ku mara Kristo. Antes era comisar la onda. Así que tú me la quisiste. Ah, esto ahorita era. Mira, Tiriri. Hago cono ni a cono. Ok, dice, yo ni la lugar.